Mwena wa Naivasha kũrĩa komiconi ĩno ĩheanĩire ndũmĩrĩri thutha wa kũgĩa na gĩikaro, komicona wa rũhonge rwa ũrũmwe na ũiguithania NCIC Wambũi Nyũtũ augĩte gatagatĩ ka ambunge makĩria ma ikũmi arĩa marathuthurio nĩ komiconi ĩno nĩ ũndũ wa mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ, riboti cia amwe ao cia gũthuthurio nĩ ndĩku na makendekithia makinya ma kũmaikia ngono nĩguo macoke mahingũrĩrwo thitango. Twĩna ateti aingĩ mũno, actually nĩ more than 10. Twĩna Dan Wanyama, twĩna Farah Maalim, twĩna Oscar Sudi, twĩna atongoria aingĩ mũno tũrarũmĩrĩra arĩa makoretwo makĩaria ciugo cia gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ ũyũ, na ũthuthuria nĩ ũthiĩte na mbere na ona ingĩ nĩ irĩkĩte completion, nĩ ũthuthuria nĩ ũrĩkĩte na tũgahe DCI nĩgetha meke the next step nĩyo arrest na charging ya criminals aya. Na DCI mangĩkinyũkia ikinya rĩu rĩa gwĩka arrest na mama charge, DPP nayo ĩmakinyie igoti-inĩ matuĩke gũkorwo na prosecution, no tuone tũthiĩte kabere. Komiconi ĩno kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Samuel Kobia yugĩte nĩ mamakĩtio nĩ mũtugo wa gũcokereria kwa ikundi ngananie iria augĩte marĩ ta komiconi ya kũmũrĩka maũndũ megiĩ thayũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kũmũrĩkwo na ndurumeni. NCIC undertook conflict hot map, hot, hotspot mapping, which was a study whose finding indicated resurgence of organized criminal gangs, which has become a serious concern with these groups increasingly active in various counties across the country. Oho komiconi ĩno nĩ ĩkũmithĩtie ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate iria ikoretwo ciakĩrĩirie ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga arĩa manyitwo mekĩte mahĩtia ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ nĩ rĩrĩa riumanĩte na watho. Ũranyitwo mĩgwate tondũ ndũĩkaine, tondũ andũ aya matiũĩ mangĩ nĩ atĩa wĩkĩte kĩwatho-inĩ, na nĩ ũhoro wa kũ intimidate andũ nĩ ũndũ wa kũmakirithia. Ihinda rĩa ciumia cigana ũna gũkoretwo na njikaikanĩrio ya mĩario kuma kũrĩ ateti a mĩahũ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa komiconi ĩno ya NCIC yugĩte nĩ ũrathondeka rĩera rĩa guoya na hahũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.